Oko mwabere ndanga idio nataka mwongeithi ciaku ne muthi kafu monene my bishop mwathani akumio my bishop ne njira ngugeithia muno na ni tuyo ni aratwirona githe ti wega nyambiririe na kuga uguo etiguo anjira ngugeithia muno na ni ndi haha no gutuma ndumitwo ni bishop mwathani arogocwo na ni anduma na 20,000 amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni anduma na 20,000 our bishop Mwangi Zakayo ni atotoma kana ni anduma na 20,000 nake sister yake Shishiria ndio ni umoi anduma na 10,000 nake Amina Ngai anduma na 2,000 nake nie riu ndi hau cicio mothe ni ugucio na thimo inia atuhurire irohi. Amen. Bwana kirogoso. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Koguo aba bishop ni anduma na mbeca na ni njui thimo-ini yaku ni njui waciona mwathani arogocwo wira ucio muriganitie nake etia gabuti gaku akwire wega etia gabuti gaku mwathani arogocwo mwathani aheire kiugo kiu ndiagithomete rĩngĩ ndikwenda kũhĩtania no mwathani akihe kiugo kiu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Paulo akĩra Timotheo akĩmwĩra atĩ mũtungatĩri nini Timotheo wa kerinya mweri wa kenda geria na kĩo gũka kũrĩ niĩ narua. Mwathani arogocwo. Geria na kĩo gũka na kũrĩ niĩ narua. Mwathani arogocwo. Paulo akĩra Timotheo atĩrĩrĩ geria na kĩo mũno gũka na kũrĩ niĩ narua. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũndũ wera mũndũ oke na ihenya. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũndũ wera mũndũ atĩrĩrĩ ũkandama na oke narua. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrathimo gĩaku gĩoke narua. Mwathani arogocwo. Mũndũ witũ Paulo akĩra Timotheo ũka na ũke narua. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩ 13 kabuti karĩa ndatigire gwa Karipo kũrĩa Teroa njũkĩra nako ũgĩũka. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra kabuti karĩa ndatigire rĩ ũgĩũka njũkĩra nako. Mwathani akumio. Mwathani ũcio mũriganĩtie nake etia gabuti gaku etia gabuti gaku. Mwathani akumio. Mwĩra etia gabuti gaku. Etia gabuti gaku. Mwĩra etia gabuti gaku. Etia gabuti no mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkwĩra wĩtie gabuti gaku. Mũndũ witũ Paulo akĩra Timotheo ũka na ũke narua. No agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ no ũgĩũka wanjũkĩre kabuti karĩa ndatigire gwa Karipo. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra nĩ kũrĩ gabuti ndatigire ũgĩũka ũnjũkĩre nako. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. No ũkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ watigire. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. No ũkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ watigire kwĩ kũndũ wahikĩte ũgĩtiga nawe makukuo. Mwathani akumio. Gwĩ kũndũ warĩ ũgĩtiga na kĩndũ gaku kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kũndũ warĩ no ũmũthĩ nĩ tũrenda twĩtie tũbuti twitũ. Mwathani akumio. Etia kabuti gaku. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngũkũmũiga mũno. Kabuti no nginya twĩtie. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũgatha Ngai tondũ nĩ kũraura. Nĩ kũraura. Paulo akĩra Timotheo ũka na ũke narua. No ũgĩũka nĩ kũrĩ gabuti ndatigĩte kũu ũnjũkĩre nako. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndamona Ngai ciaku anjie gũciĩtia. Kĩrĩa gĩkũndũ na rĩngĩ akuambia gũgĩtua. Mwathani akumio. Akĩra mũndũ wĩtwo Timotheo ũgĩũka njũkĩre na gabuti. Agĩcoka akĩmwĩra atĩ na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo. Mwathani akumio. Na makĩria ũnjũkĩre na gabuti ũnjũkĩre na njũa cia kwandĩkwo. Mwathani arogocwo. Ũngĩona akĩtia njũa mũndũ wĩtwo Daudi no nginya korwo nĩ kũrĩ kĩndũ andĩkĩte hau. Mwathani akumio. No nginya korwo nĩ kũrĩ ciana ciandĩkĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ mabuku nĩ maruragĩrwo nĩ tondũ iratathi nĩ rĩuragĩrwo agĩtia ndehera njũa. Mwathani arogocwo. Njũa ũngĩandĩkwo na ĩkiugĩrwo ndĩngĩthira. Mwathani arogocwo. Wee etia gabuti gaku no nginya twĩtie tũbuti twitũ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra we Timotheo ũgĩũka njũkĩra na gabuti gakwa karĩa ndatigĩte na makĩria woguo rĩ ũnjũkĩre na njũa iria cia kwandĩkwo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkĩra kĩo gĩa gũka hĩndĩ ya heho ĩtanakinya. Mwathani akumio. Igua haha. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkĩra kĩo
gĩagũka hĩndĩ ya heho nĩgetha ũke na gabuti ĩtia gabuti gaku mwathani akumio akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩkĩre na kĩo mũno gĩagũka ũndehere hĩndĩ ya heho ĩtanakinya mwathani arogoca hĩndĩ ya heho ĩtanakinya no nginya twĩtie ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa tũraũbatara mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe no nginya twĩtie ũteithio waku hĩndĩ ĩrĩa ũraũbatara mwathani arogocwo nĩngũtĩĩa Ngai mũno nĩũndũ wa mambũra gwĩtwo njerũ thĩga mwathani akumio akamwĩra njerũ thĩga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ararĩ haha mũrwaru nĩmwamũkĩire mũkĩmũrehera gabuti gake hĩndĩ ĩrĩa agabataraga mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe tũingĩraga ngurubu gwakuo gwekĩrwo ngurubu mũndũ arĩ mũrwaru ĩgakiraki rĩu ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ we wĩtie gabuti gaku mwathani akumio na wĩtĩkĩre kũneana gabuti hĩndĩ ĩrĩa we ũrabatarwo ũkoneka mwathani akumio hĩndĩ ĩrĩa tũragũbatara ndama tũgakuona mwathani akumio ũkona nĩ gwakuo ũkona andũ nĩ marwara tũgekĩrwo ngurubu tũgekĩrwo bendigithaya gatwĩkĩrwo kaĩ tũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ kaĩ twamũtuĩtie manire kĩbendigithaya gatwĩkĩra no hĩndĩ ĩyo ĩkarutwo kwa ngiri kwa thiri yakinya namba 10 reverendi wakwa mbere ũgakirwo mũndũ ũcio nĩ harĩa thibitarĩ akĩgiĩka mwathani akumio mwathani arogocwo Ngai ndakanareke hĩndĩ ĩrĩa ũgabatara gabuti gaku ũkaga mũndũ gwĩtwo Paulo akĩra Timotheo ũka na ũnge narua no ũgĩũka ndehera gabuti gakwa mwathani arogocwo Ngai aroteithia ũreherwo gabuti gaku Ngai aroteithia ũreherwo ũteithio waku hĩndĩ ĩrĩa ũraũbatara mwathani akumio akĩmwĩra hĩndĩ ya heho ĩtanakinya kwĩra nĩkĩ nĩndũ wa hĩndĩ ya heho ĩtanakinya tondũ nĩamenyire ndakũreherwo hĩndĩ ya heho no kuwe kinya nĩ marĩhi mwathani akumio nĩ kũrwara na nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ gabuti gakwa ũka na ũke narua na ũndehere gabuti gakwa mwathani akumio andũ arĩa mena ũteithio waku Ngai aromarehe na ihenya andũ arĩa mena gakeno gaku Ngai aromarehe na ihenya mwathani akumio andũ arĩa mangĩkũnyitĩrĩra rĩrĩa ũrabatara Ngai aromarehe na ihenya mwathani akumio Paulo akĩra Timotheo ũhiũhe na ndũgaikare no gĩũka ũndehere gabuti gakwa mwathani arogocwo ũndehere kĩ gabuti gakwa nĩgwĩtia gabuti gakwa nĩgwĩtia gabuti gakwa mwathani akumio we nĩ ũrehire gabuti hĩndĩ ĩrĩa othe waragabatara we nĩ ũkire hĩndĩ ĩrĩa othe waragabatara gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa arakorwo ũrĩ handũ kando nĩ kũrĩ andũ marehagĩra mũndũ maĩ hĩndĩ ĩrĩa nyotete hĩndĩ ĩrĩa abataraga maĩ we tuonekire no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akua rĩrĩa ũrarehe maĩ mau matingĩmũriũkia maĩ mau matingĩmũteithia rehera gabuti gakwa rĩu ndĩragabatara mwathani akumio ona Ngai arogũtũmanĩra ũreherwo gabuti gakwa thaa ici ũrabatara mwathani akumio Bwana Yesu asifiwe andũ aingĩ tũikarĩte ũguo nĩ kũrĩ kũndũ ũteithio waku ũrĩ Bwana Yesu asifiwe tũrabatara nĩ kuga ta Paulo tũrabatara kuga ta Paulo we hiũha no hiũha na ũke narua ũteithio waku ũhiũhe na ũke narua mwathani akumio nĩ gũtĩĩa Ngai atĩ tũikarĩte haha na mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa Ketuge gwĩtwo Kanandũ na Reverend Bethi haha na Samira haha tũraikara haha tũkerana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ Ngai nĩamũiguĩra tha mũndũ ũyũ Ngai nĩamũteithia nĩ tondũ ithuĩ nĩ mũhũthĩkire gũka kũmũrehera kagoti mwathani arogocwo ndahoya Ngai ũmwe nawe ũkire onawe kagoti gaku ũreherwo na ũreherwo o na ihenya mwathani akumio mũndũ gwĩtwo Paulo akĩra Timotheo ũndũ ũrĩa ngũkwĩra na ndũkariganĩrwo nĩ njũa mwathani arogocwo njũa cia kwandĩkĩrwo kũrĩ twariganĩirwo nĩ kũu
no nĩ tũracibatara nĩ wirojia gũtũkora nĩ ciambia gũtũkora athani arogocwo ũroneherwo ndathoma complex nĩgĩtĩka mũndũ wandĩkĩte atĩa ĩkaiba wandĩkĩte atĩa njũa-inĩ iyo twarara Timotheo ũgĩũka ndehera njũa icio cia kwandĩkĩrwo mathani akumi pĩnji-inĩ reverend wakwa harĩa hothe handĩkĩtwo mbeca cia andũ arĩa mangĩteithia mũndũ aume thibitarĩ makinyĩte 10 reke akue ũthiaga ũguo bengi ũkauga rindimo onaga rindimo ndwe rindimo nĩkĩ message nĩgĩthiraga kwĩra rindimo ũkahutia rindimo ĩgakwĩra rindimo ndĩraiganĩra mwathani akumio rĩu tũrenda rindimo rĩu twĩ muoyo mwathani akumio kanũreka ngurubu ĩkĩrĩtwo mbeca igakũrutwo wakinya harĩa gakwĩra rindimo mwathani akumio tũrabatara rindimo twĩ muoyo kau nĩ gabutio nĩyo gabuti gaku taicio ũragabatara mwathani arogocwo ũraigua mũndũ arogama ndĩmũtũme nĩ mũndũ wa rũraya ndĩmũtũme mwathani arogocwo otha ici tũmũnengere ihũa muoyo mwathani akumio rindimo nĩ wewe ũramenya rindimo ndũĩ ngurubu-inĩ ũkũrũa ũrona rindimo ndoro ũrathomera rindimo maĩ handũ akometwo na ndareirwo mwathani akumi ona maĩ mau ũkĩmũtwarĩra ndatingĩmũteithia ona rindimo icio ũkĩmũtwarĩra itingĩmũteithia ona ndoĩ nĩ ũkire mwathani akumi rekei tũnyitĩre mũndũ rĩrĩa arabatara kũnyitĩrĩrwo rekei tũrehere mũndũ kagoti hĩndĩ ĩrĩa arabatara kagoti Paulo akĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ya heho ĩtanakinya mwathani akumi teithĩra ũteithio waku ũkinyĩrwo nĩ ũteithio waku rĩrĩa ũkuire mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa ũkuire nĩrĩo ũteithio ũroka karakũ ndũngĩmenya nĩ ũteithio ndũngĩmenya nĩ tũkire mwathani akumio tũkire na makari nake na mahiga kidogo ndũngĩmenya nĩ mokire kidogo ũguo nĩ mokire na hiru Ekidoma rindimo. Ekidoma rindimo mũtungatĩri wakwa Damasci. Thaici twĩmuoyo. Na twĩna hinya. Amina. Mwathani akumi. Ndehera gabuti. Ndarĩkorwo wanjia gwĩtia gabuti gako. Mũndũ wĩtwo Paulo akĩra Timotheo. Ndehera gabuti gako. Ndarĩkorwo gabuti gaku akerwo atĩra o rĩu. Thaici wĩna hinya. Mwathani akumi. Ndarĩkorwo gabuti gaku. Thaici wĩna hinya. Wambia gũkegwatĩra. Na ũtũkĩre na rũtũũra. Iria cia kwandĩkĩte. Wandĩkĩte cioneki ciaku. Nĩ watigire gwĩ kũndũ tũkuona gũkũ nurĩte ũguo. Yandĩkire wandĩke na MCLaki. Na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Karangu nĩguo mathekanagia. Ona angĩũka ũkoragwo ngathĩtio ũguo. Nĩ kũrĩ kũndũ warĩ ũgĩtigara keno gaku. Ũrarigwo andũ maratheka nĩkĩ? Mwathani akumio. Ũrarigwo nĩkĩ andũ maratheka? Nĩ kũrĩ kĩndũ watigire nĩguo anjia gwĩtia. Gũtanagĩa heho. Mwathani arogocwo. Atĩ ũkorwo rĩu kwĩna riũa. Ũkorwo rĩu kwĩna riũa. Hĩndĩ ya heho ĩtanakinya. Teithĩra ũteithie andũ arĩa mena ũteithio waku. Moke ũtanathirĩrĩkĩra. Andũ arĩa mangĩkũhoera. Andũ arĩa mangĩgũthaithagĩrĩra. Andũ arĩa mangĩkũiguĩra tha. Moke oro rĩu. Heho ĩtanakinya. Mwathani akumio. Heho ĩtanakinya. Mwathani arogocwo. Wetie kĩ? Kabuti gaku. O rĩu. Ihinda rĩa heho ĩtanakinya. Mwathani arogocwo. Ĩkarĩkia na kuuga atĩ. Ĩkarĩkia na ngeithi. Nĩwageithio nĩ Eburu. Nĩwageithio nĩ Karangwa ũraya. Na Pendene. Nĩwageithio nĩ Ndama. Na Rino. Nĩwageithio nĩ. Na Claudia. Nĩwageithio nĩ Nĩtũhiwa oki. Nĩkũigua mũndũ akiuga ũguo. Atũmanĩte indo agacoka akauga atĩrĩrĩ. Na Ngai. Nĩtũra tũinaga nyĩmbo ũguo kaina nyĩmbo. Kana rakwa hau ngane kĩrekirie. No nĩkĩrekirie nĩ bau na ũngeithirie ndawa no mbaero. Rĩu ingĩ nĩikia gũthũa. Nĩũkĩonwo kando. Nĩikia gũthũa. Sorry ndauga. Nĩkiauga. Nĩũkĩauga. Ndauga mũndũ nĩ abangĩra.
wĩra. Na ũngeithĩrie. Ndamandĩko maraiga. Ũrĩa arutagwo. Ũrĩa tũkũmũtega wake. No kinya tũkene. Wako ndoko twĩrĩ ndimo. Ati na ũngeithĩrie. Na ũngeithĩrie ndama. Rĩu ndama. Wewe ũmũre handũ kĩndũ. Ũrenda gũbangũra. Gĩtĩkĩra gũbangũra. Nĩ wageithio nĩ mambo. Okay, nĩ wageithio nĩ Aburu na Pudene na Rino na Karaudia onavyo aithe witũ othe. Mwathani arogoco. Amen. Aramũra nĩ wageithio nĩ MC Merĩmaki. Nĩ wageithio nĩ Kĩnyanya. Nĩ wageithio nĩ Paũlũ mũbĩa. Rĩu menye mũndũ ũcio akĩheana ngeithi. Araheana ngeithi nĩgetha gabuti gokage. Atĩ na ariũ na aithe witũ othe. Hallelujah. Nĩ wageithio kinya nĩ ariũ na aithe witũ othe. Ĩra nĩ mũbango. Ngeithi nĩ tikinyu. Ũkĩrĩa mũndũ ũcio akiuga ũguo. Nĩ mũndũ wĩtĩtie gabuti. Nĩ tondũ nĩaratigĩra hĩndĩ ya heho. Ĩtanakinya. Ndehera gabuti gakwa. Thoma kau ka mũico. Mwathani aroikara na roho waku. Mwathani aroikara na roho. Naguo wega wa Ngai ũroikara na inyuĩ. Na niĩ ndahoya atĩrĩrĩ. Ngai atũme tũbuti tũmũkinyĩre ũteithio. Ũteithio wanyu ũmũkinyĩre. Oro rĩu kwĩna riũa. Hĩndĩ ya heho ĩtanakinya. Mwathani arogoco. Ĩkarĩkia na kuuga atĩrĩrĩ. Mwathani aroikara na roho waku. Ndahoya Mwathani aikare na roho waku. Na wega, naguo wega wa Ngai. Naguo wega wa Ngai. Ũroikara na inyuĩ. Ũroikara na inyuĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkũgatha Ngai. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩareherwo gabuti. Nĩkũgatha Ngai. Hĩndĩ ya heho ĩtanakinya. Ngai nĩatũma ũteithio waku ũgũkore o rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wega wako wa mũraya. Ngai akũrathima. Rĩrĩa wetĩria mami. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo? Mũndũ eka wega akerwo nĩeka wega. Na wendoma. Ngai akũrathima na ndũkanage. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe ũkũingĩrĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na inyuĩ mũtigarire. Ngai aromũrathima. Nĩ kũrehera waru ĩno. Kabuti gake. Hĩndĩ ya heho ĩtanakinya. Mwathani akumio. Mũndũ wothe Paũlũ akĩra Timotheo. Na ũke narua. Mũndũ agĩta mũndũ akĩmwĩtaga ũke narua. Nĩ mũndũ ũbatiĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ nĩegũgũbatiĩ we. Mũndũ ũyũ nĩegũtũbatarĩte. No wae nawe nĩ ũkire. Ndũnarora mathaa. Ndũnarora kũrĩa ũkumĩte. Woka na wekinyi. Wamũrehera kabuti. Ũguo noguo na niĩ ndahoya. Ngai arokũhe kĩrĩa ũrabatara. Ngai arokũiguĩra tha. Ngai arokũririkana. Ngai arokũrathima. Ngai arokũhe kĩrĩa wĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumio. Haya maandiko thĩinĩ wa ibuku rĩa in the book of Psalms 90 verse 17. Mwathani akumio in the book of Psalms 90:17. Biblia ĩugaga atĩrĩrĩ, Mwathani aromũteithia kũgacĩra maũndũ-inĩ manyu mothe. Mwathani arogocwo. Ngai arotũma mũgacĩre mĩkĩre-inĩ hamunyu ya maũndũ mũgacĩre. Maũndũ-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, ũtungata-inĩ wanyu mũrogacĩra. Nawe waru ĩno nĩ ũĩ nĩngwendete mũno na nĩngũhoyagĩra Ngai. Oguo Mwathani agũteithĩtie. Ngai akũinainĩria igũrũ. Hagai 2:6. Atĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩngũinainia igũrũ. Ũguo Mwathani nĩakũinainĩria igũrũ. Ngai arokũrathima mũno na ũini waku ũthiĩ na mbere. Ũguo Ngai agũteithie akũrehera gabuti ihinda rĩaku rĩa heho rĩtanakinya. Ũguo ndahoera ndungata ici Mwathani akamũrehera tũbuti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No hĩtie mũno ingĩka maũndũ maya mothe ndĩ wika. Ndĩna thĩnjĩria gũkwa priesthood. Nĩndĩrona mũtungatĩri Paul Mũbĩa. Nĩndĩrona Reverend Beth. Nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Pastor Davashi. Mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ nĩ wega ũrũgame. Daudi akiuga rĩ mũnini ũkinyaga wewe mũkũ Ayana wego ki Jehova Tigane yo ni hatikai Kana bero Yakeka hoya Yakore
asifiwe. Amina. Leke tuhe Pastor nafasi ahoere ndirothe mama guku githe ti wega sini iko sawa hivi. Oh yes. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ngũgũkumia na ngũtĩe ithe witũ ũndũ wa ciothe megũthagathagĩte tũgoti na kagoti marehere wa rwĩno. Ithe witũ ndahoya ituria wega waku na andũ arĩa mena tũgoti twao o kũrĩa tũrĩ. Hoya ituria wega waku na hinya waku ũtigĩrĩre oro nao nĩ mamathwo nĩ tũgoti twao. Roho waku mũtheru nĩguo twetia we mũthĩnjĩri ũrĩ hinya getha ũtwarane na andũ aku Mwathani. Ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo ya wendo ũmahete ya gũka kũnyitanĩra Mwathani. Maandĩko maku maugaga nĩ ũtaraga makinya marĩa mathiaga gwĩka wega ndũgĩtare makinya ma ndungata icio Mwathani. Matarĩre ithe witũ kũngĩkorwo kuma na uma na ũru Mwathani mũingatĩre nĩ gwĩka wega mũcenjanĩrie ũru wake na wega ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũteke wambararĩke Mwathani makuone ithe witũ mwarĩ ũyũ agĩthiĩ gũkena onao na nyũmba yao mathiĩ na mbere gũkũngũiya no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. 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 Nĩ wega ũtungatĩri mũbia ũhoere mbeca ici ũcitigithũkanie cituĩke rĩu cia Warũĩno na igũteithie. Ngai witũ nĩ twamũtĩĩa mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩ watũma Warũĩno aheo mbeca. Aguo Ngai. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agĩũkirie Lazaro thutha wa matukũ manini nĩ endire gũthiĩ gũcerera Lazaro. Na Wafarisai makĩĩrana nĩ tũthiĩ kuo metuĩte atĩ mathiĩ kuona Mwathani no marĩ na mũbango wa kũũraga Lazaro akue rĩngĩ. Kwa hiyo gũkorwo kwĩ mũndũ ũkire na kĩndũ gĩa kũnina Warũĩno nigetha ndagathiĩ na mbere. Mũrungu mwene hinya wothe ũndũ ũcio wake na muoroto wake twaũtua tũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twoiga atĩrĩrĩ mũthamaki mũnene o ũguo matahotire kũũraga Lazaro akue rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩoka haha Mwathani kĩrehetwo na ngoro njega kana na ngoro njũru gĩothe twagĩtua gĩtheru gĩothe twagĩtua gĩa kĩrathimo gĩothe twagĩtua atĩ nĩ gĩgũcenjeria Warũĩno mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanaheo indo nĩ andũ no ikaga gũtuĩka ũteithio harĩ ithuĩ. Twanaheo mamirioni ma mbeca twana andũ mahetwo indo nyingĩ no ikaga kũmatuĩkĩra ũteithio. No twoiga atĩrĩrĩ ici cigũtuĩka kĩrathimo ici igũcenjia mũtũrĩre wa Warũĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na warĩ othe macirehete rĩ no twakĩmarathima tondũ mekire ũguo ngoro yendete. Ngai meke maũndũ mega no meke maũndũ ma ũtugi nĩgetha rĩrĩa marĩonaga Warũĩno mũrathime matikoiga atĩ nĩ kĩrĩa mamũheire. Rĩrĩa marĩonaga Warũĩno mwĩke maũndũ manene matikoigaga nĩ ciringi yao tondũ megũtua atĩ mekire tarĩ Ngai mateithirie. Ũguo nĩ gũkena marĩkenaga mona Warũĩno agĩthiĩ na mbere na mona kĩrĩa maheire Warũĩno nĩ kĩamũteithirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagĩcirathima na twacitua theru na twacitua cia gũciarana rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Irothe igũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amina. Reke tũhoere Mwathani. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũbangwo mũthenya ũyũ wabangirwo no we nĩwe tũmire ũkinye. Thengi nĩ ũndũ wa kũrehe andũ, thengi nĩ ũndũ wa gũtũrehe rĩera rĩega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ we ndũteaga mũndũ, we ndũmenaga mũndũ, ona we ndũthinĩkanagia mũndũ. Nĩkĩo gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ wende Warũĩno Ngai wa arĩa marĩ muoyo kona-inĩ iria ciumaga huo Mwathani wamũrehera andũ kĩgongona kĩa ũthingu hĩndĩ ĩrĩa aramabatara. Ndagũtiana ndagũcokeria ngatho ndahitha tete ĩno kĩgongona kĩa ũthingu ndahitha mwana ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ ndakanone ũru ndagwĩkĩra rũũri rwaku Ngai witũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkamwĩka ũru gũtirĩ mũndũ ũkamũthinĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wena ũini wake kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromũtwara kũraihu Baba na nĩ tondũ kĩheo nĩ gĩtwaraga mũndũ kũraya, kĩheo nĩ gĩtwaraga kinya mũndũ kwa thamaki
kiheo giki giake kia muini kiramutwara kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu kiramutwara thi cia kuraya thiini wa ritwa ria Jesu kiramutwara kundu agitio Ngai witũ thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia muno Ngai witũ na twagucokeria ngatho ni tondu we niwe wikite ũũ ti mawĩko ma mũndũ maya nĩ mawĩko maku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai niwe nĩ nyendete mwana ũyũ na ndũngĩũria mũndũ ndakĩmũrathima mwathani ta mũthĩnjĩri wake thiini wa ritwa ria Jesu tũrwo mũgitĩrĩte tũrwo mũmenyagĩrĩra thiini wa ritwa ria Jesu ũngĩkona ũru mbere yake ndagũthaitha Ngai wakwa ũkamũhitha thiini wa ritwa ria Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakanahĩngĩcwo mwathani wanakinya nĩ anabii akũrũ thiini wa ritwa ria Jesu ũrotwaranaga hamwe nake ũromũnyita guoko mwathani ũromũhe mũrio wa gũtuĩka nyĩmbo nyingĩ thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa mũndũ wothe wĩingĩrire gĩikaro gĩkĩ agoka kũrehe waru ĩno mwathani kagoti gake onake ũromũrathima thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima andũ aya othe mwathani ũrotũma magacĩre Ngai witũ mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ thiini wa ritwa ria Jesu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũma tũrauti rwĩmbo rũrũ rwa Ngai wa kĩrĩko na nĩ tondũ we wĩ Ngai wa kĩrĩko na ithuĩ tũtirĩ nganja nawe we wĩ Ngai wa kĩrĩko ũroneneha na ũrotũgĩra thiini wa ritwa ria Jesu twahitha waru ĩno na njata yake thiini wa ritwa ria Jesu twahitha waru ĩno na bamĩrĩ yake na bamĩrĩ yao thiini wa ritwa ria Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromũteng'eria mũno tondũ we nĩ ũteng'eragia mũndũ wateng'eririe mũndũ gwĩtwehera inji akĩhĩtũka Ahabu mbarathi igũrũ rĩu ona ũyũ ũromũteng'eria ahĩtũke arĩa me mbere yake thiini wa ritwa ria Jesu hĩndĩ ĩrĩa guoko gwaku kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ nĩ ũmũteng'eragia ndahoya guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩa mwana ũyũ ndahoya guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩa ũini wake kũgĩa igũrũ rĩa biacara yake thiini wa ritwa ria Jesu twatĩkanĩria atĩrĩrĩ Ngai witũ atĩ nĩ waigua mahoya mau mwathani ona ũrĩa tũtanakũria nĩ ũĩ na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ thiini wa ritwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai arokũrathima. Amina. Nĩ ũndũ wa ngatho ici Ngai arokũrathima mũno. Maandĩko maugaga kĩrĩma ibuku rĩa Hagai 2:6 atĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ ngũinainia igũrũ. Amen. Oguo waruta ngatho Ngai arokũinainia igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Amen. Semeni amen. Amen. Amina. Ngai wa kĩrĩko kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko kĩrĩko ngũkwĩhoka nawe ũhingie ũtarĩ wahotwo ũgatĩra Ngai wa kĩrĩko kĩu kĩrĩko kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko kĩrĩko ngũkwĩhoka nawe ũhingie ũtarĩ wahotwo ũgatĩra
Launched. Hallelujah. Officially Launched. wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Yes. Wow, thank you DJ, thank you so much. Situpigie our reverend na watumishi wa Mungu makofi mazuri sana. Tuwapigie makofi mazuri sana. Thank you so much.